Saida Gisage ikoro kage kora muthuri umwe warwarite miaka 30 itia kimuria kwenda konio ino ndire mundo kwenda gutherio ino ndire mundo utuga wagani magaka ninde uwe muraika rorokaga na gatoboka akaijuga mai na gacoka gethiera Noria watonya kware wa mbere akaonio Nikwenda kuonio ino ndire mundo Nikwenda gutherio ino ndire mundo Itheka mwiroreri wakwa nyendete wa Gikuyu TV mwirori wa Mugikuyu na ni muthenya ungi mwega Ngai atuhe muthenya wa Sunday ndathi menegotho tuko tugicemania thiini wa tabarira ya gukengakenga na muthenya wa umuthi ni muthenya wa kirathimo na ni muthenya njui ati Ngai akwarahurire na gitumi na mubango mwega iguru ria muturire waku koguo we wetikira kuhingurira ceceni eno ya Gikuyu TV na wetikira kuhingurira tabarira eno ya gukengakenga ndurite njira ni tondu muthenya wa umuthi ni ukuigwa kaundu ga gukuhe muhoko na kirigiriro gutuma utigirire no amenya ati rucio rwaku ni rwega gukira umuthi ni njitagwo Makombe Pilot na kiria ngukorwo ngika nigukorwo guthakira nyimbo njega cia kugoca mwathani nyimbo iria gukorwo kinjitie kwitukira ndumiriri nguhi na baita gutuma ndumiriri nguhi noyo urona hau thina wa TV yaku na kana guthii mwena wa Facebook thina wa page yetagwo Gikuyu Television kana page ya Makombe Pilot 254 ukorwo kinyandikira njira rwimbo ruria wendete uiguaga rugikurathima muthenya wa Sunday na oho nigukorwo ngikuhe kirigiriro na mwihoko na ndigire no amenya rucio rwaku ni rwega kuri umuthi na muthenya wa umuthi muthenya wa kirathimo ni tondu ithaini ria keri ni nguhaririirie muhunjia na ni eguka nigetha akorwo agiturathima na muthenya wa umuthi ni wa mwanya tondu ki ni ngukwira wona ihinda riu ria muhunjia ria kinya ni tondu nika kaundu ka mwanya tu ngukwira muthenya wa umuthi koguo no wega weterere nginya ithaa riu ria muhunjia ria kinya ni ngukwiraga ni ka mwanya niki kana ngukwira ni muthenya wa mwanya niki ni njitagwo Makombe Pilot we nawe witagwo atia na wiku kuri uri kuhana atia ni wega ukorwo kinyandikira nigetha ukimenyithie kuri uri na uria gukura kihanika na nikukena muno na njokie ngatho ni tondu wa ndumiriri yaku guku kwa Gikuyu TV mururi wa Mugikuyu na gwiraga ati ndira wanyona haho kamenya ati ino tabarira itagwo gukengakenga na gutimakanagia maundu maria uhitukire kana maria uragerera no ni atiriri mandiko muigite ati kenagai na magatetirithia makoiga uringi tukenage twi thina wa mwathani koguo twi thina wa mwathani ithina no gwikenera no batie kumenya ati mathina ona okorwo ni makoretwo magiuka muturire-ini waku he kindu kimwe Ngai atetikiritie mathina meke ati ndetikiritie mathina makunine mathina mau ona mokita magacoka magagutiga we moyo niki ni tondu Ngai ni ari na mubango mwega iguru ya muturire waku koguo muthenya wa umuthi ni wega kumenya ati onokorwo mathina ni mokite onokorwo kiriro ni giukite onokorwo kwina maundu maritu mokite ni ati maundu mau mothe matire marakunina mau gutigitie nigetha ugie na kamweke ga kugoca Ngai kana muno ngacokia ngatho na oho na gicokagia ngatho no nyende kuoya kanya gaka gugikorwo kiumiriria andu kana kumahe pole andu kuria county ya Nyeri na emere ati maundu mothe mekikaga kwa wega na Ngai ndarutagwo mahitia maundu mothe maria mahanika
tukamenya ati mekikaga kwa wega kuri ara mehokete Ngai maundu mothe mekikaga kwa wega na undu-ini o wothe wahanika wi muru kana wi mwega geragia gwetha kawega kamwe ungiruta thiini wako ungikona kiundu kiahanika kiundu gia kumakania geragia kwirora na warora wega na kinyi no onaga ati ndungiaga kawega kamwe ungiruta thiini wa kiundu kiurana gikiuru koguo ni wega kumenyaga ati Ngai aturaga ari o Ngai na gutire hindi ari acenjio ni maundu we niwe ucenjagia maundu maima moru makagirira ngetoma kumbe pilot no kuhumuka rathi harane amu gicokereria ni ngurora aria mandumire ndumiriri nguhi kwa Gikuyu TV murori wa Mugikuyu Rira Jesu mwanake uyu tanaciarwo histori ya gathima gaka nĩ njũĩ ndatũrĩte mĩaka ĩtano mĩgima andũ mahonaga makandigoro haha nĩkwenda kũhonio ĩno ndirĩ mũndũ nĩkwenda gũtherio ĩno ndirĩ mũndũ ũtugo wa gathima gaka nĩ ndĩũĩ mũraika arũrũkaga na gatoboka akaijuga maĩ na gacoka gethiĩra norĩa watonya kwarĩ wa mbere akahonio nĩkwenda kũhonio ĩno ndirĩ mũndũ nĩkwenda gũtherio ĩno ndirĩ mũndũ Thank you, mwiroreri ndacokereria mitambo-ini muthenya wa Sunday thiini wa tabarira ya gukengakenga na ngaikena muno na ngacokia ngatho ni tondu waku we urathi na mbere kunyitana nani na agakiona ndumiriri nyingi muno mundu tuo Lucikayo geithika muno kanjuria hana ate ngakwira ndi mwega nie ndire na uru mundu tu sisi wa Goibosco onake akajira geithike magika mso asante sana uyu ni akenaga muno hindi ria aigwa ritwa riake gwa Gikuyu TV na ngaikena muno onani ni we ntondu wa gukorwo kijirorera Joyce Maina mundu tu Granny Love onake akajira mitambo-ini ani muthoni Beki Njoroge akoragwo kuria mwena wa mai mahiu he mundu gwitwo Juliana wa Ngari Juliana akajira ndumugeithirie andu othe a priesthood kuria kwa Bishop JJ na gehoka ni mageithika ni ndi marehariria nigetha mathie kanitha-ini mundu gwitwo Karoga Thure onake akajira mitambo-ini muno Sara Githire na mundu ugwitwo Rea Githaiga othe makome mitambo-ini Shiro Ann na mundu ugwitwo Grace Gitonga gakimona muno mitambo-ini Joy Mushiri onake akajira tu hamwe muno Francis Degwa Watenga onake akajira tu hamwe na ngaikena muno Kalisi wa kuria kundu gugwitwo Roisambu asanti sana na ndio kuria Roisambu ngeithie arutwira othe a Grooming Lodge kuria mwena wa Lumumba Drive na mugithie na mbere guikara mitambo-ini na toria ngukwita hau kabene ni ati Ngai ni akoragwo na mubango mwega iguru ria muturire waku na Ngai ni agwiciragia meciria mega na meciria mathayo na gutimakanagia unyururitio kana uhuthitio ihinda rigana atia na gutimakanagia ni maundu maigana ugereire tondu uria uragerera maundu maingi noguo ukoragwo wina wira munene wa rucio koguo ni wega kumenyaga atiriri hindi ya ndagerera miabato na meikuruko ni karugano ndirathondekerwo ni tondu o mundu ni akoragwo na karugano yake na ndie kana ni urwona mundu utari na karugano akirugama mbere ya andu akirwo riu wiarie twire we wiu na twire rugano rwaku ni ukoraga mundu ucio ona ndeka igiri itinathira rugano rwake ni rwathira ni tondu wake ni tondu mundu ucio gutire maundu ahitukiirio koguo ni wega kumenyaga atiriri niiri ni kwendo nyendetwo ni Ngai nikio arekira wira thiini wakwa nikio aragereria maundu ma ndiragerera ni tondu ni anyendete nigetha hindi ria ngarugama mbere ya andu ri ndikanaconoke ngahota kumera uria Ngai wakwa ekaga unene wa Ngai wakwa na ngahota kumera atiriri ona inyu murona tamuhinyiririo muno ri Ngai ari mwena wanyu na Ngai noe kumurathima na Ngai noe kumwika maundu mega tondu maundu maria mothe tukorwo tukihitukira akoragwo karika wira ka muthenya wa rucio igeria riothe ukorwo ucemanagia nario ukamenyaga ati nduragerio ni guthurwo no uragerio nigetha umiririe na nigetha ukahota nawe kumiriria mundu koguo ni wega gucokagia ngatho ukera Ngai ni wega tu ona ko ndagerera magerio ona korwo ni ndiraigua ta bũrũri witũ utari mwega ona ko ndaigua ta haria ndutagira wira ta hatari na thayu ona ko ndiraigua ta gutari na mbeca tondu andu aingi ni makoretwo makirira muno ni economy ati maira ni mathukite muno
no nyende gukwira atiriri kau no karugano karathondekwo ati ni kahota kwira andu mwaka wa 2017 ugithiririkira bururi wa Kenya ni wathukire muno ni wathire thi muno biacara ni macokire thi muno andu aingi makihingirwo nyumba angi makiingatwo nyumba ciao iria mari na andu angi magikora ati nginya ringi ni megutahwo ni tondu wa maruni no ni atiriri undu ucio wothe ndugucenjia Ngai atige gutuika Ngai ni tondu Ngai aturaga ari ogitini na ndagayanaga ugoci wake na mundu koguo ni wega kumenya atiriri Ngai akoragwo ari mwihokeku hingo ciothe na ni atiriri Ngai no egucenjeria muturire nigetha undu uyu uragerera kana undu uyu ugereire ugakorwo wiguira muthenya wa rucio njitagwo Makombe Pilot ni kuhumuka o hanini tu ngocokereria thutha kahinda tari show Muraika niwe umaga iguru kwa Ngai akaijuga mai makagĩa na ũhoti nakĩo ũrĩa wĩna wa kũmũikia akamuikia agĩcomoka gacomoka arĩ mũhonu nĩkwenda kũhonio ĩno ndirĩ mũndũ nĩkwenda gũtherio ĩno ndirĩ mũndũ mũtugo wa gathima gaka nĩndĩũĩ mũraika arũrũkaga na gatoboka akaijuga mai na gacoka gĩthiĩra Noria watonya kwari wa mbere akaonio Nikwenda kuonio ino ndire mundu Nikwenda gutherio ino ndire mundu Gatho cia mwanya mwiroreri nindacokereria mitambo-ini na nitabarira gukengakenga muthenya wa Sunday ria itagwo Sunday edition na ningenaga muno ni tondu waku witikiraga kunyitanira na ni tondu ni koragwo ngimenya ati kaingi ni ngwiraga ati kuri andu mathiaga kanitha tene na magagikorwo maimirite na kuri angi marehariria nigetha makorwo magithie kanitha na ningenaga muno ni tondu wa guthura ceceni ino Eko TV ukamitua ceceni yaku ngakiuga Ngai arokurathima na agwike maundu mega ma utugi mundu gwitwo Eliud Joy kwerwo ati akuria mwena wa Kayole na Egyo muno Eliud Joy ajiragira ekore mwena wa Kayole na ndenda kuingira guku kwa Facebook ndegetha ndore ni amanjariirie kuo mundu gwitwo Tabi Joki hakajira mitambo-ini muno ngagikena muno na ngacokia ngatho mundu gwitwo Ambitious Alice mwene Naivasha Mutuga John Muini Agnes Ihiga oya akoragwo kuria mwena wa Kahawa West na ke mundu ngiuretwo Pastor Timothy Gashau akaiga ati show ni murathimaga muno Kakirandi Murangiri akajira ekwe muno Job Kagwe na mundu gwitwo Mwangi wa Kanopi Mimosheri wa Mbo akaiga ati arajirora ekwe kundu gwitwo Saudi na ke mundu gwitwo Esther Thathi pamoja sana mundu gikura Laikipia County washiko maitho mega Shiroani ni gwanete yaku na mundu gwitwo Shiko Parks Masimasi akaiga ekure mwena wa Roysambu acio othe na andu angi aingi muno marathi na mbere makinjaragiria kuhitukira ndumiriri nguhi na kuhitukira mwena wa Facebook na toria ngwiraga ni ati thini wa tabarire na ya gukengakenga ikuheage mwihoko na kirigiriro igatigirira na wamenya rucio rwaku ni wega kuri umuthi noguo niguo nyendaga umenye tu ati rucio ni rwega rucio ni ruthaka gutekumakania ni maundu mariku ugereire kana ni maundu mariku uragerera ni wega kumenyaga gukoragwo wina mwihoko tu wina kirigiriro ni tondu ugithie gukoma no nyende gukuririkania ati ti handu Ngai akoragwo akwirite kana ti handu ukoragwo murikanire na Ngai ati rucio no nginya ukanjarahura na ukiumagara ti ati mukoragwo murikanire ati na Ngai ti contract ikoragwo ho ati rucio ndaimagara no nginya aca no ni Ngai ugukinyagia ni tondu wa gukwenda ni Ngai ukwarahuraga ni tondu wa gukwenda ni Ngai ugukiragia gikiro kingi ni tondu ni akwenda gitena ni agwiciragia koguo no wega kumenyaga ati Ngai ni akoragwo akwendete na akoragwo mwihokeku gukira guka kwa rucini koguo otore wirigagirira ugithie toro ukerigirira ati rucini no gakia na nyone muthenya ungi mweru uguo niguo Ngai akoragwo mwihokeku gukira uguo koguo no wega kwihokaga Ngai na kumenyaga ati maundu-ini mothe Ngai ni mwihokeku na gutiri hindi angigutiganiria Ngai ari koragwo mwena waku ni ari kunyitaga guoko ni ari guthiaga mbere nigetha akaharagania irima na thunguri ni tumaundu turia tukuhingahingaga njira-ini ati wathi gwika kaundu ukahahurwo wathi gwika kaundu ukahahurwo Ngai no ugite atiriri ari thiega mbere yaku tumaundu tu tukahahuraga ri agatuiganania uria wonaga gatingaga gakirima bara akaiganania handu
tatungi twa mucaina tukaga tukenja nginya mahiga handu harari kirima tukanina kirima uguo Ngai igite ati arithiaga mbere agaguthondekera njira yaku koguo ni wega kumenyaga ati no wigue ta maundu mararitwa kana no wigue ikita maundu matari mwena waku muno no ni atiriri Ngai ari mbere ni aramenya maundu maria urahitukira na ni atiriri ni aguthiite mbere nigetha aguthondekere njira yaku ni tondu rucio rwaku ni ruthaka na uria ngwiraga ni ati rucio rwaku ni kuri umuthi ni njitagwo Makubi Pilot ria gwika ni kuhumuka o hanini tu no ndugathie kuraya ni amu ni gucokereria thutha wa kahinda atari co Uithaku-inĩ nĩ gwatũraga andũ aingĩ arwaru cionje na ithuao na itumumu metagĩrĩra mũraika aijuge maĩ na rĩa watoboka rĩ wa mbere akahonio nĩkwenda kũhonio ĩno ndirĩ mũndũ nĩkwenda gũtherio ĩno ndirĩ mũndũ ũtugo wa gathima gaka nĩ ndĩũĩ mũraika arũrũkaga na gatoboka akaijuga maĩ na gacoka gethiera na rĩa watonya kwarĩ wa mbere akahonio nĩkwenda kũhonio ĩno ndirĩ mũndũ nĩkwenda gũtherio ĩno ndirĩ mũndũ Gatho cia mwanya rathi na mbere kunyitana na ni thiini wa tabarĩra ĩno ya gukengakenga guku gwa Gikuyu TV mũrũri wa Mũgĩkũyũ muthenya wa Sunday muthenya mwega na ni muthenya uria twamũragĩra Ngai tondu ni kwĩraga ngakwĩra ati Ngai onake omba thĩ ombire arutire wĩra thikũ ithathatũ no thikũ ya mũgwanja agĩtwitua rĩa kũhũmũka koguo nikĩo ona ithuĩ tũkoragwo tũkĩamũra muthenya ũyũ na tũkaũtua muthenya wa thabatũ nigetha tukagitungata Ngai kana tugacokeria Ngai ngatho koguo ni wega ukamenyaga ati muthenya ndio turirikanagia maundu maingi muno tondu ni tumaga nginya mundu utoe kwi Ngai akamenya kwi Ngai ni tondu ukiuhe muthenya ukiuhe gitio ni ukoragwo ukimenya ndauhe gitio ni tondu wa Ngai koguo ukamenya ati onokorwo ringi nduthia kanitha no wega ukamenya ati riri o haria uriri ni uguikara handu ungirathimwo ta we unjiroreire na nduthia kanitha ni njui ati ni urathimagwo muno ni tabarĩra ĩno na ngwĩre ati muthenya na muthenya wa muthi ndukwĩrire gukorwo kirorera tabarĩra ĩno ni tondu ni tabarĩra ya kirathimo muturĩre-inĩ waku na ngwĩraga ati wĩtĩkio ũkaga na kũigua kiugo kĩa Ngai ũngĩtĩkia tu ni ũrĩonera maũndũ mega kwĩ mũndũ wa kwĩtĩ wĩtagwo Lazaro na hĩndĩ ĩrĩa Jesu athire kũrĩa kwa Lazaro ni aheirwo matuhu maingi muno ni aragwo maundu maingi muno ni tondu ni magite kirigiriro na makimwira atiriri abaritha makimwira atiriri mundu ucio ri ni akuire na ninite thikũ 4 kaburi-ini koguo hatire na kirigiriro hatire na mwihoko koguo gutwira tukuonie haria tumwigite ri undu ucio tutirona wi wa bata ni tondu mundu ucio ni monungu ni mubuthu ni ikarite thikũ 4 o tore we waga kirigiriro na muturire waku ringi ona kuri andu magite kirigiriro na bururi witu ni kuri andu maraigua o gutukire gukiire ati mareterera o kuigua news ona kwi mundu ranjirire ati thiku ici nie nyendaga kwirorera Gikuyu TV ndenda kwirorera ceceni ingĩ tondu ceceni ingĩ nĩ iramuhahũra na nĩ atiriri maundu no moke magukuhahũra no nĩ atiriri Ngai ndarenda ati matuhu maingĩ arakwira atiriri ungĩtĩkia ni tondu erire Maritha akimwira atiriri ni ngwirire wona wetikia maundu manene no ukuona utugi wa Ngai koguo onawe ngwire ati ungitikia kihukanio kiria giothe gikoretwo gigithie na mbere muturire-ini waku ni giguthira na ni gigucoka na thutha ni tondu gutiri undu uturaga maundu mothe ni magathira niguo maandiko moigaga no kiugo kia Ngai gigatura muoyo koguo ni wega ukamenyaga atiriri maundu mothe ri makoragwo mari thiini wa gacira na gacira hindi rathi ni ukoraga haha hena miti haha hena mbembe haha hena manyumba hakitwo muno uthio ugikoraga maundu ukihitukaga maundu no ni atiriri kuu ti kuo guthiaga koguo ona ungikora maundu me maritu kana mena maundu me na magigi ndumagira kuu nuthia na mbere na thabarĩ yaku nginya ugakinya kuria uguthiaga tondu gwi kuria uguthiaga koguo onawe ri
mathina-inĩ mau ũrona rĩ hau tiho ũrathi gwĩ kũrĩa ũrathi koguo nĩ wega kũgĩa na kĩĩrĩgĩrĩro na ũmenye atĩ wetĩkia maũndũ no marĩagĩra niĩ kĩrĩa ndĩrenda gwĩka ndĩrenda kũhũmũka na gĩcokereria ndigũcoka ndĩ wika nĩ ngũcokereria ndĩ na mũtungatĩri wa mũthenya wa ũmũthĩ na gũire thĩ hanini ngwĩre atĩ mũtungatĩri wa mũthenya wa ũmũthĩ augĩte kũrĩa itũra rĩa Zimmerman koguo andũ a Zimmerman andũ a kũrĩa West andũ a kũrĩa gĩthũrai kĩa 44 no ũkorwo nĩ mũhunjia waku ũratũhunjĩria mũthenya wa ũmũthĩ ikara hau mũtambo-inĩ ũmenye nũ ũratũhunjĩria Bishop Jeremia Wawerũ geithĩka mũno na ũgeithĩrie kanitha wothe wa Church of the Road na atungatĩri othe arĩa mũranjĩrorera Pastor Karanja Godfrey Migwi na othe nginya aini arĩa mũranjĩrorera rĩrĩa mũrathima na amwĩke maũndũ mega Karo Mwaũra kanjĩra atĩ Bainyanya ĩkũrĩa Blue Spring ũkĩrugũria rwĩmbo thank you Ngai nĩ kũheane mahinda na mathaa ma gũgĩũka kũu na andũ arĩa othe mena magongona mũthenya wa ũmũthĩ ona nyina nĩ mũrathikĩrĩria ona inyuĩ Ngai amuonekanĩre na mwĩke maũndũ mega ma ũtugi ngwamba kũhũmũka ngĩcokereria ngũrehere mũhunjia wa mũthenya wa ũmũthĩ gwa Gĩkũyũ TV mũrori wa Mũgĩkũyũ Njĩtagwo Makũmbĩ Pilot mawĩra maitũ nĩ magĩte no tumumu biacara citũ nĩ cigĩte na wonje mĩciĩ itũ nayo nĩ ĩrathuathua na Jesũ arũgamĩte agĩtũria ciũria ici nĩkwenda kuonio ĩno ndirĩ mũndũ nĩkwenda gũtherio ĩno ndirĩ mũndũ mũtugo wa gathima gaka nĩ ndĩũĩ mũraika arũrũkaga na gatoboka akaijuga maĩ na gacoka gethiĩra Noria watonya kwere wa mbere akaonio nĩkwenda kuonio ĩno ndirĩ mũndũ nĩkwenda gũtherio ĩno ndirĩ mũndũ Njata cia mwanya mwĩroreri witũ twendete wa Gĩkũyũ TV mũrori wa Mũgĩkũyũ na nĩ tũkenaga mũno nĩ tondũ waku kũnyitanĩra na ithuĩ na gũthiĩ na mbere gũtũnyitĩrĩra thĩinĩ wa tabarĩra ĩno ya gũkengakenga mũthenya wa Sunday ngĩhoka atĩ Sunday yaku no ĩthiĩte na mbere ĩkĩagĩraga na tondũ ngũkũhutĩirie hau kabere nĩ ngũkwĩrĩte atĩ nĩ ngũkorwo ngĩkũrehera mũtungatĩri na rĩu mũtungatĩri nĩ arĩkĩtie gũkinya thĩinĩ wa studio na gũtirĩ ũndũ ngwĩka no kũmũnyita ũgeni nĩgetha ambe akũgeithie na akũgeithie acoke atwĩre nĩkĩ atũharĩrĩirie tondũ ngwĩraga tabarĩra ĩno nĩ ya gũkũhe mwĩhoko na kĩĩrĩgĩrĩro na ya gũtigĩrĩra nĩ wamenya rũciũ rwaku nĩ rwega kũrĩ ũmũthĩ gatĩka mũno na njuge nĩ mũthenya wa mwanya tondũ reke njuge nĩwe madamu wa mbere mũhunjia gũkorwo ngĩhost gũkũ gwa Gĩkũyũ TV koguo nĩ ũndũ ũcio nĩ ũndũ kwandĩkwo ibuku-inĩ rĩa kĩririkano koguo etagwo Pastor Grace na ndĩmũnyite ũgeni nĩgetha akũgeithie Pastor Mwathani arogocwo Jehova akumio mũno Amen karibu mũno gũkũ gwa Gĩkũyũ TV nĩndacokia ngatho nĩ tondũ wa gũkorwo ndĩ gũkũ thĩinĩ wa Gĩkũyũ TV rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo na nĩndakena mũno nĩ tondũ wa kũnyitwo ũgeni rĩtwa rĩa Ngai rĩroheo ũguo Amen na nĩ ũiguana ndaiga atĩ ndirarĩ mũhunjia ũngĩ mũtumia na ndiũĩ ũndũ ũcio ũrĩa ũkoretwo ngoretwo ngĩcererwo nĩ ahunjia arũme no mũthenya ũyũ nĩ wa mwanya tondũ nĩ woka wa mbere na nĩ wa mahingũrĩra njĩra koguo ona waima haha ũthiĩ ũmere gũkũ me karibu mũno moke maheane kiugo kĩa Ngai na kĩrĩa ngũkũhe nĩ kanya gaka wambe ũgeithanie tondũ kĩrĩa ũrageithania no gĩcoke ũgĩtwĩre marĩtwa maku na kũrĩa ũhunjagia nĩndakũgeithia mũno mwĩthikĩrĩria wa Gĩkũyũ TV marĩtwa makwa njĩtagwo Grace Nyambura kana Pastor Grace Nyambura ndĩ mũhonoku nĩ nyenda Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai nĩ tondũ wa kũhonokia akanjiga ndĩ na kĩĩrĩgĩrĩro ona nĩ njĩtĩkĩtie kũna thutha wa kũgiginyana nĩ ngagaya muoyo nĩ tondũ ũcio nĩguo ndĩrirĩirie na nĩguo ndĩrenda gũkagaya ndakinya mũciĩ wa matu-inĩ koguo nĩ kũgiginyana mũno nĩgetha ngakinyanĩra kũrĩa njĩrĩirwo nĩ baba Mwathani Jehova ayogoce Amen rĩu nĩgetha tũkorwo tũkĩkũmenya wega rĩ no nyende tũtanaingĩra kiugo-inĩ mwĩroreri ũrĩa ũratwĩrorera akũmenye hihi
hihi Pastor Grace oyo waiga Grace Nyambura aimete ku na ni maundu mariko ahanagerera tondu andu ingere matwiragira maticiragia ahunjia managerera maundu na nigetha tukorwo tukimomiriria ri na tukorwo tukimekira undu wa gwitikia ona wati ruciro ni rukagira ri hihi tatuheka rugano kanini tuga kwigie ni ndi Nyambura Grace ni ngereire maundu maritu muno maundu na mangitingiambiriria kuga haha ri ona matingithira no ni ndirikanaga muthenya umwe ndi munini muno ndirenda kwaria horo wa kioneki na kio kioneki giki nikio ndirenda kuga horo wa kio ndi munini muno ndi kindu class 6 ni ndarotire kiroto na gigituika gikioneki thiini wa muturire-ini wakwa ndonire iguru ria hinguka ngiona kwagĩa na kĩgĩtĩ gĩikarĩte rĩera-inĩ na kĩo gĩikarĩra mũthamaki wa bũrũri ũrĩa wetagwo Uhuru etagwo Kenyatta hĩndĩ ĩyo na hĩndĩ ĩyo nĩ ndacokire ngĩigua mũgambo waria hau ngĩigua nderwo atĩrĩrĩ tiga gwĩtigĩra tondũ ndatũrĩte ndĩ mũrũaru ihinda inene mũno na ndiahonaga ona gĩthomo gĩakwa gĩtiathiaga na mbere wega no nĩ ndakinyire handũ njĩrĩte Ngai areke rĩu ngue tondũ ndwari ĩrĩa ndarwarĩte ona nĩ ndonaga nĩ ta ya gũtũma ngue tondũ magũrũ makwa nĩ ta kũbutha mabuthĩte na thĩ maitĩkaga nyama na ngakorwo ndaikaraga handũ ndĩ wiki ndiahota guthoma wega ni ndatenete mwihoko na ngate nginya kioneki giakwa no muthenya umwe ngira Ngai ni wakorwo ndikaire tukanini muno no ni ndahoya muno tondu ni ndathia Sunday school muno na ni ndathia kanitha muno no ngira Ngai atiriri angikorwo ni urona ni wagirire ngueri ni ndehingira karumu gaka nigetha cio mathire na kuu mugunda ri magioka makore ni nguire nä ndagire na undu wa kurota utuku ucio na niguo ndonire gĩtĩ kĩu kĩarũgama igũrũ rĩa rĩera na ngĩona kĩna mũthamaki wa bũrũri ũrĩa wetagwo Kenyatta hĩndĩ ĩyo ngĩigua mũgambo waria na igũrũ ũkĩnjĩra Nyambura ndũgũkua no nĩ ũgakinya handũ ũkandutĩra wĩra ũkũrũrũ-inĩ waku rĩ kũrĩ na kĩndũ njĩkĩrĩte thĩinĩ waku kĩũndũ ũcio ngĩona nĩ wehera gĩcoka ngĩona ningĩ nĩ harehwo handå ndågamite njukua-inĩ na ngĩona nĩ ambĩrĩria kũrehwo arwaru na mũrwaru wothe arehwo hakuhĩ na niĩ rĩ nĩ kũhona arahona ngĩra Jehova Ngai atĩrĩrĩ angĩkorwo nĩ we rĩ ona niĩ mũthenya wa ũmũthĩ ũhonie nĩ ndatũrĩte na ndĩrirĩirie gũgakorwo ngĩhunjia nĩ ndatũrĩte ndĩrirĩirie gũgakorwo ngĩruta wĩra wa Ngai nĩ tondũ kuma ũnini-inĩ wakwa nderetwo yani aciari akwa matiarĩ ahonoku ona baba na mami matiarĩ ahonoku no harĩ na maitũ wĩho wetagwo Maritha na hĩndĩ ĩyo arĩ mũhonoku na nĩ anyendete mũno cũcũ ũcio witũ nĩ anjĩta tũgathiĩ nake kanitha na rĩrĩa twakinya kanitha-inĩ rĩ nĩ nderiragĩria kũina nyĩmbo mũno ona ndĩrĩ o mũrwaru magũrũ-inĩ macio no nĩ gwakinyaga handũ nĩ njũĩ andũ aingĩ nĩ moĩ Lucy wa Ngũnjiri tũreretwo itũũra rĩmwe itũũra rĩa Mũthithi handũ ha gwĩtwo Ngobe village hau nĩho tũrereirwo nĩ twainaga kwaya nake na nĩ atongoragia kwaya agatongoria kwaya ĩrĩa yarĩ thutha yarĩ nini itũ na nĩ twagocaga Ngai na njĩra nene na kuma hĩndĩ ĩyo ngĩtũũra ndĩrirĩirie ũndũ ũcio na ndiaiguaga kuma wega-inĩ wa Ngai nginya hĩndĩ ĩrĩa gwakinyanĩire handũ atĩ Jehova nĩ egũkinyanĩria kĩoneki kĩa mũthenya wa ũmũthĩ rĩ kumanagia hau hĩndĩ ĩyo tigwo gĩakinyire nĩ ngereire process nene mũno ya mathĩna ndoima ũnini-inĩ wakwa wa kũrwara ngiuma hau ngĩcoka ngĩthiĩ na mbere na ndiahotire gũthoma wega ngĩtindĩkwo nĩ mwĩrĩ bado nĩ hakinyire handũ ta ũrĩa akinya mũndũ akĩhika ngĩcoka ningĩ ngĩhika bado ndaiganĩrire nĩ tondũ kĩoneki kĩrĩa gĩarĩ thĩinĩ wakwa nĩ kĩnene nĩ ndambĩrĩirie kũiguaga atĩ kĩrehagĩrwo ndũmĩrĩri atĩ nĩ ndĩrĩkinya handũ na nĩ ndĩhoyagĩra andũ na andũ nĩ marĩhonaga na andũ nĩ marĩgĩaga na kĩĩrĩgĩro kĩa mĩtũrĩre yao wa mbere harĩa nĩ ndagĩte kwaga kĩĩrĩgĩrĩro nĩ tondũ ndatũra ndĩna mathĩna maingĩ nĩ ndatũra na ũhoro wa kwĩmena ũhoro wa kuona ndirĩ na mwĩhoko kumanagia mũthenya ũcio ngĩgĩa na ũndũ wa kiugo kĩa Ngai gĩa kwĩraga andũ atĩrĩrĩ cioneki ciaku onakorwo nĩ cigũkorwo cikarĩte mũno rĩ onakorwo nĩ ũkuona tũtarĩ na kĩene rĩ ihinda nĩ rĩkinyaga ũkagĩa na kĩene tondũ Ngai we mwenyewe nĩ ũgagũtua mũndũ na nĩwe ũnduĩte mũndũ nginya gũta ndagĩka ĩno tũrĩ amen nĩ wĩra mwega mũno na nĩ wĩra ũngĩtũma mũndũ agĩe na kĩĩrĩgĩrĩro na mwĩhoko na no nyende tũkorwo tũkĩra arĩa maratwĩrorera atĩ watwĩra atĩ warĩ na thĩna wa
maguru no muthenya wa muthi tona urathi wega uretwara wega muno koguo kiundu kiu ni kiariganire koguo maundu mare mundu aragerera muthenya wa muthi ni wira wa muthenya wa rucio na ndijo wira waku ni muraihu muno no nyende ndigakiria mathaa maku wage mathaa magu twira kiria ugukite gutwira muthenya wa muthi uguo muthenya wa muthi no nyende gukuria ugutuhariririe kinie na mwiroreri mwiroreri wa Gikuyu TV ni kuhariririe kiugo kia Ngai kiria gikagira ngoro yakwa hinya na ngaigua ni gigwikira ngoro andu angi hinya thiini wa miturire yao mundu wothe wanagia na kioneki thiini wa muturire wake na gikaga kuhinga mundu wothe wananyururio agetagwo maundu mangi tondu ni nderagwo ndahetwo nginya ritwa ngeragwo ti kairitu karia ka mwarimu baba itu ari mwarimu ka mwarimu uria karia gatahonaga koguo ni makinyite andu makona gutire hindi ngaona no nake Jehova ndahuana toguo monaga ikuguo Jehova Ngai ni hari kiugo kiri thiini wa Ezekieli 12 kwambiriria hau uguo 21 kiugo kiu ni gikenagia ngoro yakwa gikahe mwihoko na ni ndiramenya na ni gigukuhe mwihoko mwiroreri wa Gikuyu TV kiugo kiu kina hinya kuringana mundu yageire kiene na mundu wanagia na cioneki cikaga kuhinga ni ngihoya tuthome Ezekieli 12 muhari wa 21 ikaigatire na riri ndomiriri ya Jehova ikinginyirira ngiurio atiri muru wa mundu thimono thimono mwinayo kuu bururi wa Israeli mukiuga matuko no mathiraga no maundu ma cioneki matihingagio ona umweri ni yaki Mwathani Jehova heo goci ndiraria horo wa kioneki giki undu wothe wanakorwo naguo muturire-ini waku no kuona tutarahingio ni kugia na nyururi nyingi muno na kuunja andu makwerekeirie migwi maturaga maugaga atiriri ruthiriria wone muturire uyu tuturaga twiragwo wakiri ni maturaga meriragiria kuona muturire ungi waku wengi mweru ciana cia Israeli iria ciari bururi ucio wa Israeli ni cietagwo ta ciana ciari cia cioneki na riria makoragwo mari andu acionekire ni maturaga manyuragio ni Afilisti ni tondu wake makeragwo ni ciana cia thamaki no thiini wa maundu maria marerwo ri matirahinga no nake Jehova akiaria thiini wa kiugo kiu ni tondu ni kiugo kiu kirauga atiriri na cio thimo iria muturagwo munagwo wanakorwo kiunwo thimo ni mundu ukiragwo ai ni ciake na tuturite ni tumumenyerete ciana cia Israeli kirwa atiriri thimo icio ciothe mwana inwo ni anduri na thimo icio ciothe manerwo ri na citihingagio ri cio obakoria atiri makoragio ni ciake uguo ni kinyururi manyururagio no nake Ngai akamera atiri tugithie thie na mbere muhari wa 23 ukaiga atiriri tondu ucio mere atiri Mwathani Jehova oigite thimweyo ni ngatuma itige kugwetwo na matigacoka kwaria uhoro wayo ta ari thimo kuu Israeli no mere atiri matuko ni makuhiriru na cioneki ciothe ikirie kuhingio Amen. Mwathani Jehova heo goci kiugo kia Ngai kiraigo mere atiriri ni ndita ndungata ya Ngai ni Jehova Ngai aratumira o tugu atumagira ciana ici cia Israeli akauga atiriri ni mere atiriri cioneki icio ciothe ciikaraga citekuhingio ri ihinda ni rikinyu riu Jehova Ngai wa Israeli acikinyithie undu wothe wanakorwo gika na ni wonaga nduthiaga na mbere uturaga unagwo thimo thiini wa muturire-ini waku no kona gwega biu gutire hindi gukinyanira thimo Ngai witu ni aramieria na ndigacoka kugwetwo ringi ni tondu Jehova we ni agakorwo mikinyaniretie wakorwo ni ndwari wanaturwo rwarite no gakinya handu kono to takaona no kaheo nginya maritwa ndwari yo gwenda gukwira ni gukinya muthia ni tondu ni Jehova Ngai arauga thimo yo turite unitwo ya kwaga gukorwo tari Jehova Ngai ni aratuma yage kugwetwo ringi gutiri undu no mugucoka kugwetwo ringi kinyume na undu uria Ngai witu arenda gugwikira koguo ihinda ria Ngai ni rikinyu cioneki ciaku ihingio thimo cirio wanoinori ciothe cieherio ni Ngai amen na mwari wa 24 ukaiga atiriri ni undu ri gutigacokwo kuonwo cioneki cia tuhu gutigacoka kuonwo cioneki cia tuhu ona kana
uraguri wa kuhenaniria thini wa nyumba ya Israeli. Amen. Mwathani Jehova heogocwo ati gutigacoka kuona cioneki cia tuhu toguo ndonaga cioneki na cigakorwo citirahinga ni njitikitie ni ikuhinga ni tondu nie mwenyewe ni ndiraria ndio thiini wa kiugo giki ngiuga maundu maria mothe marathirwo kana maria mothe ndonaga cioneki hindi yo ona korwo ni maikarite magakinyiria kinya handi Jehova Ngai witu ni arekete makinyanire koguo macio mothe monagwo ta matagukinyanira ri ni megukinyanira ni tondu wa Jehova Ngai na undu ucio ndugacoka kugwetwo ringi ona ri tondu Jehova ni agakorwo atemete njira kuria guothe kuonekaga ta gutari na njira na agacoka akahingia na akaigana kanua gake atiriri Jehova akaiga atiriri nigukorwo ni muhari wa 25 nigukorwo nie Jehova kwaria ni ngaria naguo uhoro uria ngaria uhingio. Amen. Na nducoke gutirio. Amen. Ni undu ri inyue andu a kiruka giki kiremu matuko-ini manyu ni ngaria uhoro na ndiuhingie. Uguo niguo Mwathani Jehova oigite. Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Kiugo kiu kia Ngai gikuuga atiri macio mothe marakoragwo makirathwo ni ta guthirikio wana korwo kirwo ndu uyu ugakinya handu ugaturwo nyururitio cioneki cia Jusufu ri ni cirakinyanire ona nyururio ni ithe na nyina na Kesara wa Ibrahimu ona korwo ni onaga ihinda kiu tagitaga-kinya ri cioneki iria Ngai amuhete thiini wake ri ni ciakinyanire na ndungata ya Ngai Hana ona tura nyururitio kinyururi kiariho kia Penina ri Ngai witu no areki kana agie na uira kuri woro ne uira na ni ukuheiria gukinya na ndu wothe woneka tutarahingio ri Jehova Ngai witu ni aroka kuhingia Ngai ucio ahingeirie Hana Ngai ucio ahingeirie Jusufu cioneki Ngai ucio ahingeirie Abraham onake ni aroka kureka mundu wothe waririo ukinyanire kwa ihinda-ini riri ona korwo ni uikarite atia no nginya ugukinyanira ni tondu kiugo kia Ngai kirauga atiriri ni Jehova Ngai we mwene we wauga. Amen. Jehova akehita akaiga niwe woiga uguo maundu maria mothe mwiroreri witu akoretwo akigerera uria akoretwo akirwo akionaniririo nginya andu magatunga thimo nake thimo icio makoretwo makiunwo kioneki giake ni gigukinyanira muthenya wa umuthi na kioneki ni kiranyumiriria muno na no tuthii na mbere na muhari wa 26 na guoiga atiriri ningi ndumiriri ya Jehova ikinginyirira ngirwa atiri muri wa mundu atiriri andu acio a nyumba ya Israeli moigite atiri kioneki kiria onaga ri nigi kunina matuko maingi gigikahingio na arathaga uhoro wa Jehova oigite uyu hatire kiugo ona kimwe kia uhoro wakwa gigacoka gutirio na bandiko bana baragenia muno ati gutiri kiugo ora kimwe gigacoka gutirio kiumite kanua-ini ka Jehova na turi muhari ucio wa 28 ona ati gigacoka gutirio ona atia no riri uhoro uria ngaria ni kuhingio ukahingio uguo niguo Mwathani Jehova oigite. Amen. Amen. Jehova Ngai aegoci. Amen. Undu uria wothe Jehova Ngai oigite ono ngikinya atia kana atia no nginya ugakinyanira ni tondu ni Ngai we mwene wougire ona korwo ni ukuoneka ta uhitikitwo ni maundu ukaga mwihoko no kaga kirigiriro undu wothe ugitwo no nginya ugukinyanira ni ningithanagia horo wa cioneki ici ta mutumia ukuwite mutumia akuwite rita ria mbere yambagiria tumathina agakinya handu hangi thina ugathio kirituhaga ona agakinya nginya kweri ni tondu wa gukua kiria kuite ni ihinda riake ria kuhiriria kana ria kinya no nginya undu uyu ugukinya na no nginya mwana ucio angiuma na no nginya ngigwatira kirathimo giake uguo ndirenda kwariria mundu uturite hatikaine uturite mathina-ini uturite maruo-ini nginya gakinya andu kwirira niki kingituma korwo aciarirwo ndimwire atiriri maundu macio mothe matura amanyururagio namo na unagwo thimo nimo ihinda ria Ngai
kinya ri agie na gweterera ni tondu undu ucio ni urakinya ona ko ni ugukora wikariti atia thimo ici mauna go ciana cia Isiraeli ciunagwo ni kuoneka ta stari na kirigiriro cikoneka ka Ngai wao ni amatiganeirie no nake Jehova akimera atiriri thiumere yo ni ndi Jehova Ngai ugite na ihinda riu ria kinya ri cioneki icio cironagwo cigukinyana cironagwo ta citarakinyanira ri ndirareka cikinyanire thimo icio cironagwo ri riu ni cieherio nigetha cioneki iria cia Jehova Ngai witu cikinyire ciana cia Isiraeli koguo mwiroreri wa Gikuyu TV ni ndirenda gukwira atiriri wi uturite na atika muthenya waku ni mukinyu na niguo muthenya wa muthi kiria giturite kiohete muturire waku gie na gweterera Jehova Ngai witu no aragikinyaniria mathina mari ukoretwo namo ugie na mwihoko ni tondu Jehova Ngai witu ni akinyaniria kioneki giaku maruo mari muthi ukoretwo namo either ni magoro kana ma mwiri kana makuona maundu ma rucio ta matariho ugie na mwihoko ni kumenya kioneki kiria Ngai witu ekirie thiini waku no nginya gigukinyanira na ni gikinyanirite muthenya wa muthi ni tondu Jehova Ngai ni urehita mwihitwa thiini wa kiugo-ini giki na koigwo ndu wothe ni ugukinyanira na gucokia thutha hanini ni tondu wa mundu ringi akorwo riu ni hindi aranyitana na ithui he wira uguturuteire na no hatwarana wega muno ni tondu ni kuri andu makuroraga hindi iyo wari muhinyiririku kana hindi iyo wari murwaru na watwira wari okairitu kanini na kwi andu maroraga makona haha hatiri na kioneki hatiri na mwihoko wa mwana ugakinya ona ugakinya miaka-ini yake ya ukuru koguo kuri andu matungite thimo na mwiri waku we na makona ta utagakinyaniria handu utuike wa kwendeka na twi andu ingi muno maratwirorera maragera gikiro ta kiu kana maragerera njira te ya muturire na ndaigwa kiugo giki ni kiega muno nao na no nyende maririkania atiriri ni tondu wa mundu wanyitanira na ithu kwa ndaika ino kiama ucokerwo hanini kiama kiu waringiirwo ni tondu ni njui kuri andu ingi monaga ta utari na kirigiriro okay muthikiriria wa Gikuyu TV ndenda gukwira ciama iria Ngai aningiire gwata ndagika ino ni nyingi na ndingihota gutariria ndanoinwo thimo nyingi muno na to hau ona thimo cititire ciatiga kuno na muthenya wa muthi ndakinya handu ndaonoka ni ndanyururagio nginya nganyururio ni aria meakui muno nanie makiuga ni tukuona Ngai wake kuria kumukinyia no nanie ni hakinyire ihinda ngiaga guthikiriria maria ndirerwo ngira matu makwa matikana igwe maitho makwa matige gucoka kuona maria majokia na thutha ni kondu ni ngoretwo ngiunwo thimo nyingi muno nginya kwa ihinda-ini riri ngiragwo ni tukuona Ngai ucio wake ni uriku ngirwo ni tukuona nginya haria gukinya no ningi Jehova Ngai uria uturaga muoyo ni Ngai we hinya ni tondu ni anginyithitie gwata ndagika ino ndaringiirwo kiama gia kuhona na ndihonete rimwe ni honete maita maingi tondu kumanagia na hau ndiatigitheirio ndanarwara ndwari ngakoma nginya Kenyatta andu magoka kuga ni ndirakua rucio no andu ha gukua ri Ngai akanjarahura Ngai na hinya ungi mweru koguo ndenda kumera atiriri cioneki icio kana thimo ici ciothe mano inwari ndibere ngikoo ni cia ndwari na maritwa maria mothe manaheo ni andu matari magukorwo mari ma Ngai ri Jehova Ngai witu aromahe hinya na gwote kumiriria ngoro ciao ni tondu ihinda riao ni rirakinya thimo icio maunagwo ni andu ri cikinye muthia na ni mekuringirwo ciama ona ciama nyingi to ngari ciama nyingi to manyumba gukorwo wina ugima wa mwiri na gukorwo yani ngoro yaku ina thayo kiu nikio kiama kiria kinene amen gukorwo ngoro yaku ina thayo to manyumba matuonaga na to makari na to gukorwo na wandikitwo wira munene ta gukorwo ati ngoro yaku ina thayo na ni ukira uguo ukahota kwirugamia ati kiu ni kiama kinene muno na kiu ni kioneki gikinyaniru ni tondu andu ndu meciragia ati ni undu munene uhanikaga nigetha mundu aremwo ni gukira riu ni njui murata wakwa mwiritu witagwo Karo Ngugi na ndonaga na tiate aciaritwo atekuona thikagiriria tabarire no muno na no muini wa nyimbo cia kugoca na akomire muthenya umwe
agiukira agicira niguo kia gutari kurakia agikora ni maitho make morire na nginya umuthi uyu ndonaga no ni atiriri kira kingenagia ni atiriri Karori aigaga atiriri ni ngitikitie muthenya umwe maitho makwa no magacoka ni uria ndonaga utage kuona ta uria ndonaga tene na ni ndimumagiriria ndamwira atiriri uguo witikitie Ngai no agakinyaniria na no ukaruta wira ni tondu gutiri kindu Ngai endete ta kugocwo tondu ni akenda ritwa riake ria barare na no korwo thikũ ici ciothe ukoretwo tekuona ni wira Ngai araguthondekera nigetha haria agagutwara ri ukeraga andu kuhitukira nawe ni tondu kindu kiria ngoro ngimenya pastor ni atiriri mundu o wothe ukarugama mbere ya andu mundu o wothe Ngai ekuhaririria akarugama mbere ya andu ri nigetha amomiririe ri ni to nginya ugereirio process ni tondu na thahabu iria njegeragia na mwaki no koguo ni nyonaga atiriri no nginya ukihariririo ri ti ukerage andu uhoro wa tondu ringi andu ni meragwo uhoro wa Ezekieli makerwo uhoro wa Batimayo makona tari turugano no ukiaria ciugo sikuhanikeire undu kuhanikeire toguo uratwira undu ucio wa kuhanikeire andu ni mayukagia undu ucio muno tondu ni hegukorwo na angi makui na angi marara makona mutungatiri ti kuhenania arahenania uguo andu acio andu makawiyukia uhoro ucio na makawunyita wega biu na makehoka Ngai muno na no nyende thithite twerekeire gutiriha na no nyende ciugo cia muico iria ungikorwo ukira mwiroreri wa Gikuyu TV muthenya wa umuthi mwiroreri wa Gikuyu TV ni ngienda gukumiriria muno ngwiri atiriri undu uria wothe uragerera ni ushuhuda waku wa rucio urathondekerwo koguo gutiri hindi ungiukira oro rimwe ukire uge urugame auge ati ndathie kuhunjia no nginya ukorwo gereirie horo icio wa kuhunjia nigetha ukarugama wiri andu atiriri ati muthenya umwe ndari ha na Ngai ni andutire ha na ngituika wa kurugama ndimere atiriri tani ndaturaga hakuhe nginya njigwo hurucia-ini ndarutagwo nyumba ngatwarwo nja tondu maguru makwa matingierugamirie no muthenya wa umuthi ndiracokeria Ngai ngatho ni tondu maguru makwa ni merugamirie na to kwirugamia ni ndugagira Ngai muno na inya ni kumenya kuri Jehova Ngai andutite uguo ushuhuda wakwa ni wathondekirwo kuma ndirio munini na nikio ngeire process iyo ndikuara ngoro ona mathinikania atia ona manjaririra atia ni tondu kwaririrwo na kurumwo mita makombe no nginya ukaririrwo no kanyororio muno ni ndondu wake utekioneki yekiria Ngai ekirite thiini waku no ni atiriri mundu wothe wanagererio haria gathondekwo wega ona mangiaria atia ndoiguaga ona rio kuona to hinyiririkite ri Ngai uria wi iguru akuongagirira hinya agakwira okira riu thie na mbere ni tondu ti gwitwara uretwara ni Jehova Ngai we mwenye aragutwara koguo ndirenda kumera atiriri momiririe na magie na thayo na kuria guothe marona kwina mathina ihinda ria uria kinya ria guthondekerwo njira Jehova Ngai ni aramathondekera njira ona kuria guothe gutari na njira na ni mekugia na undu ungi mweru thiini wa miturire-ini yao Ngai twaro meka wega aromahonia na maririkane amen ni kuri andu aingi barakwirorera na makenda uria urahunjia na no mende ora gukuma thutha nginya kanitha-ini no tutaririe aria andu mangigukora ni haria andu mangingora muthikiriria wa Gikuyu TV ngoragwo itura ria Zimamani gari number 44 uigiro haria base handu hari na supermarket gwitwo Power Star turi oro hau uguo thutha wa Power Star ha base hau uguo ono ngihurira thimu wi hau ni nguga huoyo haria uri na kanitha hau uguo thutha hanini kidogo thutha wa Power Star uyu na mundu angirugama hau akuhurire thimu ono ngirugama hau uhurire thimu ni ugutukora na thimu yaku ni tukumioya tutiri haraihu muno ni to kindu 2 meters kumanagia na hau uguo 200 meters kuma hau base ni utehe namba ya thimu na ni gwenda ucoke tukurikiriria na mahoya no ni gutehe namba ya thimu nigetha mundu ungienda guka kurathimwo agiuke ate kura muno ni tondu thimu ni ciagiukire riu tirira atweragira mundu ati uguka gatukaini kana urugame hau ni ngukuona ego no utehe namba ya thimu muthikiriria wa Gikuyu TV namba yakwa ni 0722
900 992 Sokera 0722 900 992. Nani thimo huthu muno mundu aragaragia andika handu 0722 900 992 ni huthu muno ona ni mutwe ni namba njega Ngai agikurathime ni wega ni tondu wa guturathima na ni twakena muno na kanya kangi kangioneka guku hihi no uke riguku ri ni ndagutua mucii ndikaga riria ndenda ni tondu ndakwendire na ngigwa ndakenera ni ndwa Gikuyu TV na ngigwa ndaiganira riria ndokite rimwe na ni ndacokia ngatho ni tondu ni ndagutua mucii tari nyumba ĩmwe ya power room ya gukaga kukinyia ndumiriri kuria Jehova Ngai twarenda ikinye. Amen. Kuko ndikuo muno tuhinge na mahoya eke tuhoya thikiriria. Baba thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ni tuoka mbere yaku Ngai mbere ya giti giaku gia tha ona gia thayo twagutia ona twakwambararia ona twakunenehia Ngai ni wega ni tondu wa ihinda riri muthamaki wa Israeli Ngai witu watunengereria ni tondu wa wega waku ni tungihera meka ona mahitia maitu Ngai maria mothe Jehova Ngai tungithuthuria thiini wa ngoro citu otoria kiugo giaku kiuga Psalms 139 ati Jehova ni guthuthuria thuthuritie ngoro citu wega ona ugaciona uria citarie Ngai riu thuthuria ngoro citu wega kigongona githeru uria guothe mwathani ungiona kutari kwega Ngai itikira gutuohera meka na mahitia maitu tuthambie na thakame ya Jesu Kristo na nigetha thakame ino tutherie Ngai na nigetha ndu wothe Ngai wa matune tungikuha tuike wa gutuigua ni wega tu muthamaki wa Israeli ni tondu wa muthikiriria wothe uthikiririe kiugo kiu Ngai wa matuine Jehova ta uria turaga muoyo ni njui Ngai we hinya na ni Ngai wekaga Ngai we wananjikira Ngai wanekira aria mari akiambiriria ni njitikitie kwina mundu wina thina haria hothe ari Ngai mutura muoyo kiugo kiu kingimukinyira mwathani kila mkobo wa Jehova kutoka kwenye shida zote yako nazo mfarume Jehova Ngai wa kirekaniro angikorwo ni ndwari Ngai we honanagia tatia muraika ruka ndagitari aharukia honia ciana ciaku angikorwo ni miturire ina mathina mwathani Jehova we honanagia honia miturire ya mathina maya angikorwo ni kwaga thayo uria tena thayo Ngai aroharurukirwo ni muraika wa thayo angikorwo mwathani ni kwagaga nditia muraika wa gikinderio thiini wa ngoro ciao mwathani na nigetha kugie na gikeno Ngai witu ngikama cione mothe cioneki ciao ihikio Ngai thimo iria ciothe manoinwo cia mathina na makiona ta mataguthie na mbere Ngai wakwa we utemaga njira matemere njira ni tondu wi Ngai thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ndahoya ona twacokia ngatho. Amen. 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 Thank you muno mutungatiri ni waturathima nawe Ngai arokurathima na gwike maundu mega ma utugi kurathime na sande yaku ikorwo njega. Amen. Amen. Muroreri witu ona ni twagoteya muno twacokia ngatho ni tondu wa watu mahinda maku waikarania na ithi kwa ihinda riu waikarania na ithi guku gwa Gikuyu TV Ngai arokurathima na gwika maundu mega na arohingia ni tondu ni ukinyanagiria meririria ma ngoro citu arokinyaniria meririria ma ngoro yaku muthenya wa umuthi ukimagara ugithi nyumba-ini ya Ngai uthie we murathime na uthie kimenyaga we mundu murathime ungibatara mutungatiri muhurire thimu yake na ni agutungata ni tondu ucio niguo wira uria eteirwo nie njitagwo Makumbi Pilot na ndenda kumira nigetha njitikirie andu metagwo Danji na Gaceri nao makoma makiingira ni maingira thutha wakwa na ngukuhoera ugie na muthenya mwega wa kirathimo na nie rucio tugacemania guku ithaa o tariri cia hinga thaa 5 cia muthenya nginya thaa 5 cia muthenya nginya thaa 7 cia miaraho thiini wa tabarire ngi ya gukengakenga utinda wega nitukwendete. Amen. Barikiwa sana pastor. Amen. Amen. Cine ciugo iria twamenyerire kuga na mwathani aroiga ndarenda matu arenda witikie kiugo ro uria gitarie akuninira mathina mothe winamo kwenda kuonio ino ndire mundu kwenda gutherio ino ndire mundu mutugo wa gathima gaka nindiowe muraika arorukaga na gatoboka akaijuga mai na gacoka gethiera noria watonya kwari wa mbere akaonio kwenda kuonio ino ndire
ndire mundu kwenda gutherio ino ndire mundu Ola hit to come, I get your